kunyu. Good morning. Good morning. How are you? Niyo de sata. Yes. Dina kanai. Haleda somoka halio chonjo. Wethayo. Muigi. Gutire boco nake. Acha. Matikamite. Ni maragereti. Oya. Yaku. Oi gai. Acio kama ena ne ageria ne ageria muno. Okay. Ni ndiri na uru di no hera no dinagania atinagania toro no ndriganagio no is. No niki. What do you mean niki? When waigania toro? Asai, usire na konjikia rungu hapa. Oh sorry. Oh. Jackson niki huko dasi huko. Okay, katia. Ndio kwa na maudu maingi. Kumara ate maudu marare maingi. Najua aliguza mlima. Waliuza? Waliguza. Waliguza. Uliguzwa kitambo. Ni nyinyi mko mnajua. Kuna jina anasema sio mlima. Ni? Oh, okay. Sasa hao ndio walifanya usilala mapema? Sasa ni hema ulihana raisana. Mwenao. Toro ni jua ya ni no kondu ibamenya itikondu nukugaru kiria no. Dia niki utarahota kwaria. Uraria ta bandi agitetera ndani. Oh, ogiturwa. Tahorera guku ikare ure mu. Figisha shadipi niki. It's man. You can't be serious. Yeah, you just have to pull crowds. No koro in gutikoragwo gutire ona iria cie kumbata kifuataga. Tare uno igure Joho ni rathite guthita kiria. Kwina ng'ombe irakuire. Joho. Joho. Nao wak. Na kiriga iria ndo amwe wira ucio. Ati anyway. Na ng'ombe irakuire cia nyua mai. Kai. John minister waki. Mining. Regure, wajiria horo wa qualifications ri nitokuhetania uguo ri gutire guku Kenya ri ona iria cie qualification ri no ni abunge marutire nduku maki ndiratwigire o mubunge akoragwo na degree ngo ni marutire kiria githoitho magethe turerirwo ati guku kirima tora sevirwo ni masenita magithii na horera ti horo wa kirima ti horo wa kuhutia kirima kugusa mlima ndireti ndirathiaga na mbere ya Dani tutirahe na senator ongira no you can see that no ongira articulate very well kire matagira hotia kugali no gutamuka maguo macio muno but they are good people. We have good debaters. Yeah, good. Debaters. Like our senators. Who is your senator? But there are many. Who is your senator? Yes, you no, can. And my you senator. Have a good senator yes. Even our senator is good. I just don't know what happened. You know, my senator is was a Mwalimu. Yes. Is mudu na kogosete very high. Oh, are you sure? Your senator was but in this country. Your senator was a mumemerekia. Was a mumemerekia? Yes. Ni mundu wa kwaria na kuria ndu ciuria. By the senator ciongia kirimania. Wamatinga is oh yes. Good senator. Continue. You know, my care ikareta korea Germany na mundu gwitwo Jackson egukwira. Wamatinga. Yes. An engineer. Continue. Engineer. Wewe kwa ndia gatuteire muno hada. Yes. So what happens? They were not given the chance. You take it. Sifuna haya wono. We don't fight. Sifuna haya wono. People from mountains. They don't care. They don't like to express themselves. Oh my goodness. Yes. Anyway, modu makire maingi. No mikire mundu aragia muno gakanye. No. Bagida ndo kwa. Na kwela sa yusi kwa sa wenda kwa. Uko yati. British has been very vocal. British has been very vocal. Although she's not a senator. Oh sure. Kitogori MP. She has been very vocal. You see Arike. Mumemerekia. So that is what I'm asking. What about my senator? What's going on? You know, the bills he proposes are for holiday. This debate of Adani didn't come at the right time. What's like? So the attention was focused. Mulima. Our attention has been Mulima.
Ona matingitetera Adani. No, Adani is not as important as Mulema. Oh, it is not. According to them. Mulema. Tani tucoke Gikuyu tuguthie K24. Tuguthumwo K24. Kari kuo. Ari ramenya ku tutingikara. Tuticoketie ngatho. Tucokie ngatho. Tumanyiti ogeni. Na tumanyiti ogeni. Twambe twire baba nĩ wega. Arabu kai wabanga atia? Ũhoro wĩgiĩ. Nĩ twambe tucokie ngatho. Ũhoro wĩgiĩ ũũ. Usiguze Mulema. Irora ndio mũraciara. Nĩngũka. Right. Tucokie ngatho. Nĩguo. Thai thatia Ngai thai. Thai thatia Ngai thai. Thai thatia Ngai thai. Thai thatia Ngai thai. Thai thatia Ngai. Thai thatia Ngai thai. Nĩ twagũtĩa Mwathani we ũtũũraga tene na tene nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa rwendo rwaku Mwathani. Thengio nĩ mahinda maya mangĩ watũhe ma ũmũthĩ mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo tũtarĩ twawona twahoya ũthiĩ na mbere na gũtũrĩithia na gũtũhotanĩra ũtũhonokie maũru-inĩ mothe Mwathani ithe witũ twehererie ndirũ cia mĩthemba oro yothe naguo wega waku wĩikaranie hamwe na ithuĩ twanengera mũrori moko-inĩ maku na nĩgetha mũrathime no mwĩke wega twĩna wĩtĩkio mũiganu atĩ maũndũ marĩa mothe arehete mbere-inĩ yaku nĩ ũkũmũrora na ritho rĩa tha tondũ atũra tũkũrehere maũndũ marĩa mothe matũritũhĩire nĩ tondũ no ũngĩhota Mwathani gũtũhomokia nĩ twagũtĩa nĩ twakũnenehia twakwĩhokera ithuĩ na nĩgetha ũtũrĩithie thĩinĩ wa Kristo tũtũkĩetha Ngai. Right, good morning mwirori wa Kameme TV ari tariki 2 mweri wa 10 2nd of October muthenya ni wa Wednesday. Good morning gukuni thini wa Kameme TV tafarira tiengene ari kiratha twitirithanie nawe all the way ginya cire handa tha inya cia rucini tugakorwo twina ngatho ni ndu wa unyitanire na ithuĩ na muno makiria kuri Ngai ni gutuma tuone ginya kanya gaka makajita Agnes Nonsizi mwaro wange then wa boy all the way from county ya Kiambu and who else mutana nake no guessing. Oh, you guys. Who would have more? No guessing. Vaina ke mo shera. Obale abo tayebere mala ndo mwagira ke vaina leo. Yes. Kumoro kule county tana kule county ya Murang'a. Oh yes. Etikira nayo twaririe twire kuri ya ukiri dereti no iragathikirwo muthenya wa ira no tukumearia twaririe kutukira Facebook. Oh yeah. Kule kwa Kameme TV Kenya X net Kameme TV Kenya thini wa Facebook akona maina kihumo. Ya kuri Agnes Nonsizi twaranirie hau tumenye we mwena uriku urauga atia na kwa nyugo taria atia mlima wameguza huko. Wameguza ama hawajaguza? Wameguza ama by the way. Wama hawajaguza. Yeah. Umuthi ni muthenya wa Wednesday. Ndirenda gukorwo muthenya wa WCW na niwe kwi mutagwa Bad Girl Millie no moi Millie Odhiambo kiria uria wikaga ati waticaga kuria otisako otisako tisa no waticaga otisa Millie Odhiambo uria tuiri yes ule wa bunge wa uria tuiri ni uria waragia rume Member of Parliament niwe uria waragia andu magakira North yes muthenya wa ira ni araronchire ifuku she has a new book iretwo Rig or Be Rigged. Ni agwetetereira handu I don't know did thomete no retwarura tiratwara kana ihinda riria kirima Rig ni gutaima Rig koguo ni omena mubango uyu I don't know no anyway we want to congratulate her. I can't wait to thoma ifuku ira ni araronchire ifuku riake no ucio raina no raina wewe Rig or Be Rigged yes ni uyu yes Bad Girl. Aitaka Bad Girl Millie. Kwa mwaki. Na miaka ile tumahuraga na nginya thukuru. No. Yo kora. Kora yetu wale akari kwa primary. Yo kora. Maru magia rume okay hindi ucio akiri mwana. Yes, that was Bad Girl Millie. I can't wait to read the book. There's no space for street wa korowe mogo koja we mutumia watu mtatukalia. Ali we no ikaro ni mundu. Mtatukalia. No ikaro. Wana koje tate. Ndiye koria ndori. Ngai amonore njege uri akomagiria migwe na njege komagiria migwe no ni gukiringana gukuringana natiko ngari tukomuthaka
my goodness, we have money. We are rich people. Star 317 hash. Whatever between 70 to 1,000 Kenyan shillings. Ugashagura between box number 1 to box number 5. No, ugakorwo we muhotani wa shekeri shio. Star 317 hash. Ugakira between 70 to 1,000 Kenyan shillings. Ugashoko ugashagura between box number 1 all the way to box number 5. Na ugakorwo kihotani na shekeri na ugakorwo we muhotani wa ginya shiringi 500. Ti ngiri imwe. Ngiri 200. Acha ngiri 500 no ukore ginya ngiri 50. Iria ugukorwo gitanya ri you can. Every box has money bottom line. Na hotani echo. Ni ana. Karaja ita acho. Ana. Bas. Niguo. Riu ri ithito mwega murutwa gaithomera thukuru njega. Eni. Yes, thukuru kwanja ndwa mwenda guthoma kothi cia mokori. Span Institute haha ni undu waku we kiumbe we muturire wa mwana waku no ukorwo ukigaruruka na ukorwo ukiheo kothi kana mwana akorwo akiheo kothi andikithio kure mwena wa Span Institute of Technology college ye kure mwena wa Muranga o haria Keno. Yes, Keno. Na ni undu wa very specific ni mita 100 kuma haria mukwa wa OJ. OJ restaurant. Ni OJ ni ukoi? Otigiria muno. Mono. Aya, kothi iria cieko ni cia medical and health science. Andu arĩa menda guthomera hospitality na tourism kothi cieko, electrical engineering na catering kothi cieko, na accommodation, hair and beauty, maundu mo thaka, maundu ma fashion na design, artisan na craft courses ta gushinirira. Ni gushinira by the way kwina demand muno. Muno. Kindu ta plumbing, kwa seo ni muno. Electrical, mechanical na tailoring. Arutwo the kuni, arutani ni qualified na igeranio ni cia NEC na niko na hostel cia anake na cia airitu. Koguo mwana waku ndukurigwa uikarako na mathomithagia part time. Ni undu wa wira aruta wira. Full time, we urenda guthoma fully urikie na ihenya na weekend kurigana na mathaa maria makwagirire. Kwena equipment kana mitambo ni ya kiriu gutigirira ati murutwo ready for the market. Grade ni cio ici. We urabatara artisan courses, fatani kona D-. Craft courses D kana D+ na diploma ni grade ya C- guthi na iguru. Namba cio ni 0708734888 0708734888. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Wako Muranga County na haria Keno 100 meters kuma OJ. Right. Hapo safi. Yes, wamearahoka? Hospitality ni kile maundu hospitality ni maundu asha kai. Hospital karike. No to godi na benadere tiyo. Githeti hospitality. Hospitality ni maundu ma gutugana. Mukawa. Niki marigithani na thibitari. Thibitari ni medical na and health services. Koguo ti hospital. Asa. Mwathani. We ikuru. Haya, tumageithie. No wadi kolete muno. Ndukurite muno. In fact ndegere onorori andu aingi muno makoragwo mari etukanire. Hospital. Yes. Hospitality. Good morning. Good morning. No we mitambo-ini. Chathi watha. Arauga atia. Hospitality na ngeni. Arauga twe chonjo muno makiria. Akiwa ndimugeithirie Honorable Kibe wa Sare ni wa kule majority ya Muranga. Mwagi wawe Danny, good morning. Our kingpins of Kameme Githumu kadra twi thayo no twetereire mawoni ma Kenya. Okay. Wewe no atuga kingpin. Ndukana soya gucoki ndukana guithia. Ni ritwa riu thaisi mura agwita ugethithie mukwe. Mainano sisi. Good morning. Ati mutiga kura ni gutheka. Munyere raiga thank you muno munyere. Oyo Shiro. Good morning. Salimia Rudegeo. Nimesalimika Shiro. Ni wakubwa sisi kana Shiro wa na ukirea. Arauga atia. Ona ndatire kira no roha. Kaya tagwate. Kwa ile tiro kora ma senator kwao niko na ikuru sasa ikuru senator wao no asa we should karaja should atukire governor no ni Susan senator ni kuria reke senator kiria wa ikuru women rep ni wendiganagirwo bethe women rep na ikuru ndarika kadia guthoma kau niguo ndako asa tugathoma akoni morojero jogwa isikai mai mahiru se koigi nyaga wa Donax ave customer shake ciothe cia kubwa seeds na mami wao makira gwe kuria kanyeri
mayai magena wikija guku ni ingi muno na ngumahutia na ihenya nigetha tukire nigetha Jackson nake tukira theriera igicega kia mami ekuo matundura kina ngobu turiganirwo no ngai turiganirwo no ngai ni ngai no wega gacoka ngauga kama gacagwa ana home kufa makanga kufa dereva ni tucoke gukuagwo ni tucokete gukuagwo wana muno twanyitana ni ukabira na aria angi manyita ati ukabira I am not a fire kwanza mwanamke uyu oya ndikuru uyu ni murakaru ndarangenia woi anyway haya Mary Hector kuo magi wa Githumo ngamuona mundu gwitwo Charity Jerry na mundu ogwitwo Jenkins wakwa Benny na mundu ogwitwo John Tesuzi Boy mwagi wa wendani he mundu iga Christopher iga ati lack of sleep is good depending on our activities asa toro ni mwega muno people need to sleep at least 6 to 7 hours Kawe no rikundutaga be minimum oya no agithio ni city of angel ni akirire yeni kaidi tukara kwa mutwe na gikonyo thoka kaore ngai anya agorata arugatirire tino watching TV from Kayole kwaria mandeto ino ira billion ira National Assembly kwa hura DP gacagua ndirangenia na ngacoka ngamakio ni MCs aria mari amount Kenya MCs kana MPs kwa hura DP right riu ithuere witu tigo ukahatu akiaraniria mundu gwitwo ng'ang'ambo is in the building yeguko yes are here yes so that we very smart kama kawa kuria yes onayo rari omuthi we aya thank you really seriously thank without God odide okura muno na kiugo kio mothe kiuma riri menyerera ngoro yaku guard your heart tumenyerera ngoro makiria maundu mothe menyerera ngoro tondu mathugunda mayo ni mathondekaga muturire waku tageria gumenyerera ngoro yaku turatherera Devi na kana itu kamera iguko twira mitambo ire ndirigite ukaga mathamba hwaini no wega muno makiria ngunyitio geni oro ringi na nigetha tukorwo tugigitirithania kuri gukiangura gutire ngware kiribisho ukirana nigetha ugakimathe we uri hariririo gike mituke thengio ndanwaru ni ndakuona thengio githua koina wa kamacheria muringi muno makiria na ni mutuhotaga na wendo wanyu twina kaidi tugaga karuda ni tondu tingihota tukireo iki na mundu gwitwo ng'ang'e haha twinake niwe tukorwo tugitirithania nake thiini wa ikereka riria njuki muhungairwa na nigetha akorwo agituteithia gutaukwo ni makiria ni maria mathite na mbere na gwikirirwa uritu thiini wa ngatheti-ini citu maundu ni maingi matari maringithie na ni tondu wa mahinda na mathaa ni mbeca
reke twambe tumenye munene witũ hana te korota Niĩ ndĩ mwega biũ Mr. Maina. oya Ndikoretwo ndĩ na ũru. Kiumia gĩtirĩ nĩkĩgera kumana twĩrĩkaine. yathira Na ndĩrokuo wega. na andũ anaku umĩte no kwega matirĩ na maũndũ maingĩ Ngwĩhoka ndigwĩte kwĩna hũ. ithuĩ tũrĩ o haha Okay. Kũrarĩ na kĩndũ kĩrĩtagwo book fair kiumia kĩu kĩrathirire. nĩ twarĩtie Na ndangĩgwĩta na ndũkire. tigũka itokire Ngwĩraga rĩrĩa ũgacendoka kuma haha nĩ ngakũhe kaheo. no tũrathiĩ Mombatha nĩ aririkana Na ndĩraheo ngerenwa. Nice, thank you, congratulations. Twĩna ngũgĩ wa Thiong'o. Twairwo twĩho sapu ĩmwe ũguo. Hau hakĩrĩ mũno. Na ngwendaga gũka na certificate ndaiga atĩrĩrĩ. Kendige gũka kwĩhũrĩra irebe. No, actually, ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũru mũndũ kwĩhũrĩra irebe-rĩ nĩ mũndũ tena kĩndũ angĩonania. But you see, ũngĩũka wĩna certificate nĩ kuonania ũndũ ũcio nĩ confirmed. Correct. Ũkoraga cia Mombatha. No tũragĩthi toguo gĩkũririkania. Ndakwĩra rĩrĩa ũkaga kũu gĩtĩ-inĩ. Ngagũtambũra. Nĩ tũgũthiĩ, nĩ tũkũbanga Njĩra niĩ ndĩ tayarĩ. Tũgũthiĩ mũgithi ũmwe wa Kĩsasa. Kwĩna mũgithi mwega mene mũno. Nginya nĩ ũragathĩrĩrio na billboard Nairobi. Nĩ mwega gũkĩra ndege. Nĩkĩo itarenda gũthiĩ na ndege. Ndenda kwacida twathie mũgithi mũranjĩra. Ũcio nĩguo wĩna goro. Ũrĩa ndĩrathiĩ nake rĩ, ũrĩa ũrarũgamia maũndũ macio rĩ. Ndaramaka. It's not that simple. No andũ aingĩ marutaga wĩra hamwe na mageka maũndũ manene no gũkorwo magĩkĩrĩanĩra ũkoragwo ũndũ mũritũ mũno. Na actually reke ngwĩre atĩ andũ aingĩ ona marutanagia wĩra hamwe menda-inĩ. Nĩma ta Nĩrora ona ndinakorwo naria mũno ngeithia andũ erĩ. Rĩu mũtheri ngũgeithia ũ. Arĩkũ kiumia gĩkĩ. Etha mũndũ ũmwe. Njethe mũndũ ũmwe tiguo. Mũthĩ ndĩrenda kũgeithia rĩrĩ. Ngeithie my brother. My brother wĩho etagwo Samuel Munyere. Nĩ ũmwe akoragwo arĩ mũru. Ũrĩa atũthĩnjire mbũri. Nĩ ageithaga ndamũgeithia. Mũthuri mwega mũno. Na ndĩrairwo mbũri nĩ twarĩire. Nĩarandereheire ikũnia igima rĩa mbembe kuma Naikuru. Nĩ mũrĩmi agathira. Rĩu okorwo niĩ ndigũraga mũtu kuma hĩndĩ ya COVID ndatigire kũgũra mũtu. Koguo okorwo nĩ ũkwenda irebe rĩmwe no ngũhe. Nĩũkũrio nĩ ngwenda. Wakũheo ti kũingĩ. Niĩ ndaigua andũ makĩrĩra atĩ mũtu wĩna goro ngameka mũno. Tondũ niĩ ndarĩhaga ciringi ici 4. Ũgathĩithia. Hau nĩ na ũmeka mũtu kau rĩrĩa ũgĩkĩra kũrĩ ũngĩ. Na gũkũrithania anga nĩ ciringi 5 kana 6. Okorwo ndũkwenda gũthĩĩrwo. Wenda irebe rĩhũragwo ũguo kĩrĩa wathi gĩthĩi nĩgetha mũtu ũitĩke wothe. Kwanza andũ acio ngwĩciria nĩ makoragwo na moko momũ tondũ rĩrĩ na niĩ ndirĩ na ũru. Makĩrĩrumagia ũkaigua bua gĩtangi kĩu. Acoka gĩkanyitwo gwĩkũnia rĩu. Mageka ũguo. No rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ tondũ rĩu rĩmwe mbembe nĩ ciĩkĩragwo ici ingĩ tarĩkĩte gũthĩa rĩ. Mamenyaga atĩ harĩa ici ciathirĩra na ici ingĩ ciambĩrĩria. No marĩ tũmaũndũ twao mekaga. Tũtigoke maiguĩra mũno. Ũkĩre brother ndĩokuo. Nĩ mũthuri mwega ũcio. Ũkariganĩirwo nĩ niĩ. Wee mwĩre tu ndĩokuo. Ndũmĩrĩri nĩ ngũkinya. Thank you, nĩ wega mũno. Tũingĩre ngathĩti-inĩ. Maũndũ maya harĩ thaa ici tũtiraharia twanĩrĩire mũno. He ndandĩtwo ndaigua ndakwĩra andũ mateateanga mati andũ othe menda-inĩ. Twagwo twagweta. Wanjĩra itaya. Haya, nĩ twambĩrĩrie na ndeto ya taya. Ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi ka mbere ĩretwo DP's Dirty Linen. Na tũkerwo Ruto and Raila MPs marakorirwo magĩkĩnyitanĩra na gũkorwo magĩkĩra thaĩri mũtaratara wa kũhagũra Deputy President Rigathi Gachagua gũgĩtuĩka atĩ nĩ akoretwo arĩ na ũkabira mũingĩ mũno makĩria kũratuĩka na manĩra ndĩringi gũthambia mbeca. Manĩra ndĩringi kuga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩte na mbia cia mũingĩ na nĩ ũragĩa na mbia cia werere. Nĩ cia werere. Atĩ ona nĩ arahũe mũkana acirithania. Rĩu kaĩ nĩ arage rĩu ndereti no ayo ona kũratuĩka nĩ agũthagũthĩte metha State House. Atĩ na State House gũtirĩ gwo inegeni. Na nĩ ũngĩgũthagũtha metha State House wagĩrĩirwo nĩ kũrathwo koguo ndiretĩkia. Tondũ rĩu no menya rwatuĩka athireti harĩ president. The commander in chief. Rĩu rĩ ndeto ĩno rĩ aya nĩkĩ mekĩrĩirwo haha.
nĩ arĩa maratongoria mũjadala ũyũ. Okay. Matongoretio nĩ Kimani wa Icũng'wa tondũ nĩwe majority leader na Junet Mohamed nĩwe leader of minority. Yaheirwo. Na mahwip na rĩu hena mũndũ gwĩtwo Mwengi Mutuse. Ũrĩa ũrathire na kĩrĩa? Mwengi Mutuse nĩwe ũrakuĩte mbũri. Araugire weri angĩ magakata mena guoya araugire nengerai. Rĩuga ena macira 11 against the deputy president. Nĩ mama macio. Nĩ tũkamenya no kũratuĩkire atĩrĩrĩ cira ũcio ũgacirĩrwo senate nĩguo speaker araigire ndũgacirĩrwo mbunge no gũthiĩ kuga mũndũ nĩ ikio kana ndagaikio no ũcio nĩ ũhoro mũhũthũ ngwĩciria maugire mweri 8 makorwo marĩkanĩtie naguo. Mweri 8 na mũthĩ mweri 2 ĩka nĩ marateng'eria atĩa? Marateng'eria nĩ speaker mendũgũ na mũndũ wĩho wĩ namba 4 hau. Nĩ mũratawe mũno speaker. Rĩu rĩ na kwĩrĩrwo ti kũnengerwo he mũndũ wĩrĩirwo na no to mũhaka neo. Ona nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ na ndũkauge tondũ niĩ ti mũndũ ũnjĩrĩte ũyũ wanyu rĩ ũyũ kũratuĩkaga nĩwe rĩ ndaraneo tiwe kĩhota gũthiĩ rũgũrũ kũratuĩka rĩu nĩ kwethwo kũrethwo. Na ndakwĩra thikĩrĩria karĩmbo kau ga njama ĩtagwo Thuondie kana wathikĩrĩirie no rũgũrũ gĩtirathiĩ. Nĩ kĩrathiĩ kũratuĩka nĩ gĩkuma Kenya nĩ tũraregire na rĩu lakini wamegusa mlima rũgũrũ mangĩtwara rĩu nĩ hĩndĩ rĩu rĩ actually ona ko marotari rũgũrũ gĩtingĩthiĩ nĩ marota rĩngĩ tũiganire no rĩu rĩ okay no mũtigĩ complain tũiganire to mũrani nakĩo no mũ complain. Mũthuri ũcio aigaga atĩrĩrĩ watunywo ihĩndĩ rĩ wanjie gwethana na nyama ũcio mũndũ mũgĩ tigana ihĩndĩ rĩu ndakwĩra thikĩrĩria karĩmbo kau ndũrĩ wathikĩrĩria atĩ watunywo ihĩndĩ athana na nyama basi rĩu rĩ nĩho tũrĩ nĩkĩ tathika namba 4 nao nĩkĩ kwatuĩka atĩa House endorses DP Gachagua impeachment tathika namba 4 nĩ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ impeachment irathire na mbere na nĩ tũrakĩrwo atĩ the key players in the motion include the mover Kibwezi West MP Mwengi Mutuse ũcio nĩ kĩama gĩa chap chap nĩ no ya mũndũ gwĩtwo Alfred Mutua koguo no agatuĩka ũteithio aya na kũratuĩka nĩ anyitĩtwo mbaru nĩ mambunge 290 291 na marabatara mambunge 170. No, this is so many piece. Kaya se wote mundu ramu kiria. No ndwere ungihorerwo thimu ni munene waku ri. Wero ndĩrenda wĩrute wĩra ũyũ ri. No hinya kĩrĩa akũruta tondũ nĩ ũgakĩũrio. No niki. Supporters of embattled deputy president Rigathi Gachagua. Kũrĩkũ nĩ kũrathoma. Kana kana benya no na bisa andu ya hau kana kana benya. No rĩu rĩ aya nĩ mambunge matongoretio nĩ wa maua rĩu maraigaga atĩrĩrĩ matira support motion ĩyo na matikwenda ũhoro ũcio tondũ andũ aya nĩ maiguithanĩirie o kuma harĩa kĩambĩrĩria na makiuga nĩ megũtwarana hamwe mĩaka 5 thutha wa mĩaka 2 rĩ nĩ manjia kuonania ta matarĩ hamwe rĩngĩ na no cira ũndũ ũngĩthiĩ mbunge mwene ataugĩte koguo nĩ gũtũmanĩtio nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũngĩhũrĩrwo thimũ we wĩ maina wa kĩhumo rĩ wĩrwo na mbũgua rũciũ rĩ ndirenda kũmuona hau rĩ ũgũthekia tura ndigũka tondũ rĩ reke ngwĩre ũguo nĩguo kũrĩ he mũndũ ũratrendi na nĩ ararũhũranagĩra mũthuri ũcio egwĩtwo Sabina nĩ kũrarire saini yake ĩronekanirie atĩa tondu menya hau kabere ni arakoretwo agitinde ndakoneka agisupport deputy president muno no ule kurathire cigine ciake iracoka hau asa nĩ tũkũmenya tondũ matiarĩtie rĩ na cira ũcio rĩu nĩ ũgĩthiĩ ũkĩaragio rĩ otho nĩ mairwo nĩ Icũng'wa matikae gũka TV-inĩ kwaria ndeto icio rĩ atĩ nĩgetha tondũ ũhoro ũcio wĩ riko matikae gũtenderia rĩ takĩrĩ igoti okay nĩ tũkũmenya kahora tondũ rĩu mũthenya wa gũikia kura rĩ hau nĩ andũ makanjia kũmenya na niĩ woni wakwa ngĩnjũria rĩ andũ arĩa magaikia kura especially arĩa maumĩte mwena-inĩ wa kĩrĩma rĩ mahota gũkona ũru mwaka wa 2027 mahota hau wacoka tondũ rĩu makorio atĩrĩrĩ mwana witũ rĩ
twamunenga mukarute nake wĩra rĩ mwamũikirie nja nĩkĩ na nĩ andũ aya angĩ matikagia ciana ciao nja irathire tarĩ itherũ no rĩu ndona tarĩ itherũ niĩ nĩ makoria kĩũria nĩ mũingĩ tondũ ũngĩrora TV mũthenya wa hwaĩ rĩ andũ arĩa maroragio mawoni mao rĩ andũ aingĩ maraigaga matirenda ũhoro ũcio na makaiga atĩrĩrĩ okorwo mũndũ ũmwe nĩ ekũinũka rĩ nĩ mainũke marĩ othe na he mũndũ ũrathire igoti-inĩ araiga atĩrĩrĩ mbunge ĩno na tondũ ndĩrenda gũcirithia mũthuri ũyũ rĩ ndĩthondeketwo gĩ gatiba tondũ gatiba yugĩte atĩrĩrĩ harĩa athuri erĩ hakorwo na mũtumia ũmwe tũtigĩtie ma MP 65 nĩndatwarĩtie ũhoro ũcio nawe haha atumia nĩgetha mbunge ĩkorwo wetho wa maiganania koguo twĩna shortage ya atumia 65 nĩgetha tũkorwo tũkinyĩte harĩa katiba ĩrĩ na igoti rĩraiga cira ũcio nĩ mũhiũ na ũgathikĩrio mweri mũgwanja koguo twahota gũita ciothe mũgaita mũkĩonoria harĩa kĩanda karatathi ka namba inya rĩ ndĩrona kwĩna censor motion ĩtwarĩtwo gatagatĩ ga President William Ruto kũrĩa thĩinĩ wa Senate aretwo atĩ nĩ manzo manzo no rĩu nake rĩ motion ya censure ndĩrĩ ndeto nyingĩ no kuga tu tũtirĩ akenu no guo ratũtũrarithia tũtirakena nĩwe no ti kuga atĩ nĩ mũkũruta mũtongoria ũcio no wambĩrĩria DP ndorigana ũrĩa mũgatana nĩtagwo mũgatana no ndekirwo ndekirwo so motion ya censure rĩ ti ya kũruta mũtongoria nĩ ya kuga tu tũtirakenio nĩ ũrĩa ũratũtwarithia no menya rĩu ndeto ici rĩ ciĩ Senate nake Gachagua atwarĩtwo mbunge no ima mbunge nĩ agatwarwo kũ Senate no ĩno motion ndigwĩciria nĩ gũthiĩ kũnene tondũ nĩ ngwĩciria wĩ thirikari no hinya ũkĩrekereria maseneta makũhũre mbara ya heho na nĩwe mũnene mũndũ ũrarekereirie no kawĩra aya atĩrĩ hena tucoke karatathi ka namba ĩmwe atĩ what Kenya you lose na Danny Dira kuma karatathi ka namba ĩmwe tũthi karatathi ka namba ithathatũ na namba inyanya na nĩ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ Danny Dira ndeto ĩno ya kĩharo gĩkĩ kĩa ndege na to ndege tuwe maũndũ-inĩ maingĩ mũno makĩria no nĩkĩ specifically cages mekũrucia thĩinĩ wa ndũrĩa marateni icio nyingĩ kana nĩ iria marangĩina nĩtũkũmenya tondũ rĩu wa mbere rĩ ĩno nĩ national asset na twarĩtie ũhoro ũcio ĩno nĩ national asset na tũratũnengera kĩwanja gĩkĩ kwa matukũ 30 years mĩaka 30 na mũndũ ũcio rĩ akomborithio kana nĩo kĩharo kĩu nĩ thirikari rĩ arĩrĩhagia kambuni ta Kenya Airways ũrĩa kwenda tondũ rĩu kĩharo nĩ gĩatuĩka gĩake nawe nĩwe ũrĩ manĩnjaga na mũthii wothe ũrathiĩ kuma na nja wa bũrũri rĩ nĩ arĩrĩhagio service charge ya kũhũthĩra airport tondũ nĩ yagĩtuĩka ya mũndũ kĩũmbe rĩu nĩkĩo korwo atuĩka atĩrĩrĩ haha hena thĩna na nĩndĩrakwĩrire ningĩ mũthenya ũngĩ ũratwĩkire mĩaka ĩyo 30 tũtigaka kĩharo kĩngĩ kĩngĩhota gũcindana na Jomo Kenyatta ũguo nĩ kuga andũ a Gĩthumo andũ a Mombatha na andũ angĩ mangĩkorwo mena ũhoti kana Eldoret mangĩenda gwaka international airport ĩngĩcindana na JKIA matikahota gwĩka ũguo aruti a wĩra nĩ makaheo offer ĩrĩa ĩragwo ĩtĩkĩra kana ũrege kana ũkinye nja na rĩu hau arĩa nĩ mararehete thĩna mũno aruti a wĩra tondũ maigaga atĩrĩrĩ tũngĩheo ndirũ ĩtarĩ njega rĩ kana tũtwarithie ũrĩa tũtekwenda rĩ watwa gũthiĩ gũcirokerwo nĩ warega coka gĩcagi no menye twambire kũmĩrĩhĩra ona Adani atarĩ araingĩra Adani tondũ rĩu rĩ nĩ kũrĩ na andũ marathiĩte kũrĩa mwena wa India na ngathĩti iratwĩra atĩ na nĩ mũndũ gwĩtwo Margaret Nyakang'ora ũragia ndeto ici andũ aya nĩ mahũthĩrire mirioni 1,252 na 540 andũ erĩ tu andũ erĩ two of issues ka India gũthiĩ kwĩgoroi ndũ rĩu manda gũthiĩ kuona ofici cia andũ aya nĩgetha mamenye maumĩte kũ nĩkĩ mekaga nĩ marĩ na biacara ingĩ kana no ĩno mahĩndĩ mambĩrĩria no mũhaka mathiĩ meka kĩndũ gĩtagwo due diligence na hau hatirĩ mahĩtia marokĩra atĩ gũkorwo andũ arĩa mararĩhirwo mbeca nyingĩ marĩ andũ erĩ ũguo nĩ kuga o mũndũ aneirwo 600,000 na rĩngĩ mathiĩte thikũ 2 kana thikũ 3 no kũratuga kwĩna kambuni ingĩ ciarĩ ho iria ciarĩ ingĩ harĩ na ingĩ igĩrĩ na itiagwetagwo ciranjirie kũgwetwo hĩndĩ ĩno Onyonka athiĩ mbunge
na ndarĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩ gwĩtwara etwarire akiuga atĩrĩrĩ andũ aya marauga atĩ no Adani mokire kuga atĩ no mathondeke airport no kĩhoto nĩ atĩ kwarĩ na kambuni 3 kambuni cingĩ igĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũragia ũhoro wacio gũtirĩ mũndũ onagia maratathi mao na gũtirĩ mũndũ uga nĩ atĩ morĩtie thirikari nĩ cia Adani nĩ tũthi harĩa kana tũthi kana baya tũkĩanda Murara rĩ ĩtagwo Murara na nĩ na mũcemanio mũnene mũno Nairobi hwaĩ Murara mũthenya wa ira na hũrwo na tear gas aya o Murara ũyũ ũranyitĩtwo na kũratuĩka mũthuri ũrĩa ũrarĩ oigĩte nĩwe wĩna cira nake rĩ nĩ ararũgire ũhoro ũcio araugire niĩ ndirĩ na thĩna na Murara okorwo borithi iramũnyitire nĩ ũndũ wakwa nĩ maheana gĩtũmi kĩngĩ rĩu arahũrwo faini ya 50,000 arerwo ainũke rĩu araumire igoti-inĩ athiĩte CBD athiĩ ngari igũrũ rĩu proper ira nĩ kwarĩ na maandamano ma imwana CBD rĩu nĩ arathire kũmarĩria no ũguo ndakwĩrire akĩambĩrĩria nĩ ambĩrĩirie wega no nĩ arathiĩ ahanĩte te kũingĩra ũteti-inĩ na akahana ta rĩu ndeto iria ambirie nacio rĩ ũrĩa no guambĩrĩria nĩ arathiĩ areketie mũtata rĩ no nake no akĩrutaga wĩra mwega correct agĩcoka gũgagĩtuĩka nĩ senator no arutaga wĩra mwega nĩguo mũndũ angĩthiĩ gũcenjia rĩ tondũ mũtata we nĩ arutaga ithe toya andũ maugaga wa mũtata eko ĩrĩa thaa ici ona ũyũ rĩ no nĩ mũtata rĩrĩa atiga kũruta wĩra ũcio arutaga nĩguo nĩguo na thaa ici nĩ arutaga wĩra mwega nĩguo kwa andũ nĩ moragia ko tũnyitĩrĩre ĩno ya Waititũ ndũrĩ nake ararĩ mũnyite karatathi ka namba 5 Waititũ nake nĩ araririe ng'ara ndiũĩ kana ndĩramũthikĩrĩirie onake nĩ araheirwo bondi ya 50,000 na rero ndekwamba gũcirithio tondũ charge sheet yake ndĩrathondeketwo ũrĩa kwagĩrĩire no ndirona cira ũcio tũgũthiĩ kũndũ atĩ araugĩte Moita akĩrĩa araugĩte atĩa ndiracokera andũ mathi mathikĩrĩrie video aya nĩkĩo tena gũcoka akĩrĩ Waititũ araugire nĩ Waititũ araugire nĩ kwĩragwo atĩrĩ thĩinĩ wa journalism gũcokera raibo nĩ raibo andũ no mathi mathikĩrĩrie clip ĩyo araugĩte nĩ araririe ng'ara na nĩkĩo aretirwo no ndĩ nĩ akoragwo na marũrũ tondũ rĩu rĩ mũno macira marĩa ma andũ arĩa angĩ marĩ ma ngukumio meherio rĩ we wake ndwaninirwo andũ arĩa angĩ makĩheo iturwa rĩ we ndaheirwo na karĩa aheirwo rĩ ga gũthambia rũĩ rĩ onako nĩ atunyirwo so andũ mebona ũhoro rĩu rĩ we nĩ akoretwo na marũrũ maingĩ na ngwĩciria nĩkĩo araragia ũhoro ũcio na aikia ritho na mbere rĩ akona harĩa Gachagua erekeirio rĩ akamenya nĩ agũtwarwo hatĩka-inĩ aya rĩu rĩ no nĩ andũ aingĩ mekũnyitwo nĩ ũndũ wa kwaria ũguo tondũ nĩ kũrĩ andũ mekũrakara na nĩ kũrĩ andũ mekũigua matiratwarithio wega ũguo angĩkorwo tũrenyitaga andũ nĩ ũndũ wa kwaria ng'ara rĩ nĩ tũkũnyita andũ aingĩ mũno na rĩu angĩkorwo tũgĩakire njĩra ingĩ tondũ angĩkorwo njĩra ici tũtirĩ tũrangomania rĩ no andũ rĩu magoti rĩ kwaria ng'ara hatirĩ ti mahĩtia hatirĩ hĩtia ũngĩoherwo ũgũthiĩ igoti-inĩ thikũ 3 thikũ 4 thikũ ya kana jaji akaiga haha hatirĩ cira no nĩ ũkorwo wagio rĩu mathaa marĩa ũngĩthire wĩra ũrĩkoragwo igoti-inĩ wetereire gũtwarwo mbaũ-inĩ aya rĩu rĩ aya tũthi karatathi ka namba 2 ira tũrakiura mũthenya ũrĩa ũrarĩ mũnene ira mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa health to chief nĩ chief sha nĩrakĩrorirwo out kana nĩrakorirwo kĩrugũrio mũthenya wa ira na tũrerwo kũrarĩ na pain confusion o ũndũ ũmwe na andũ gũkorwo makĩrigwo kana medical insurance tondũ rĩu andũ aingĩ matiandĩkithĩtie kwatuĩka no andũ mirioni 1 na ngiri 700 harĩ andũ mirioni 50 meyandĩkithĩtie koguo andũ aingĩ nĩ mathiĩ thibitarĩ especially ya mena mĩrimũ ĩno ya ũndũire ta marabatara dialysis kana marabatara chemotherapy makerwo matingĩheo ũrigiti tondũ matiyandĩkithĩtie rĩu andũ aingĩ nĩ mareragwo marĩhe kaci tondũ rĩu rĩ wathiĩ thibitarĩ okorwo ndwĩyandĩkithĩtie rĩ nona ndũngĩrigitwo rĩu no wega andũ kwĩyandĩkithia no system ĩyo rĩ ĩna ciũria nyingĩ mũno na mambunge nĩ maraugire ũhoro nĩ ũthuthurio tondũ kũratuĩka ona kambuni ingĩ ciĩtanĩtio na Adani o ĩyo rĩ nĩ cihetwo kandarathi ĩyo ya kũhe andũ insurance ĩyo ya chief na kũkerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ karĩa we ũngĩhota kũmenya ndeto ici citũ na indo ciothe cia bũrũri nake ndagĩrĩirwo nĩ kũnea indo ciothe very critical ndagĩrĩirwo nĩ kũnea indo ciothe ona andũ akũrĩa kũgima wa mwĩrĩ rĩ ndamona maretwo atĩa marakiuga atĩ aya akuco
Kenya Union of Clinical Officers maroiga ati the scheme is maramita ati timing the whole thing a confused environment. Tondu riu ina marigiti maita matatu. Kwina thibitari ungithie ici cietagwo level 1 na level 2 uthio heo dawa. Kwe thibitari ungithie level 3 na level 4 na ndungithie utatumitwo kuma level 1 kana 2 na kwina icio ingi cia level 5 na icio nacio ndungithie utatumitwo ni level 3 kana level 4. Arafu okorwo ni mirimu ri hena mirimu ikuranite ngurani ukerwo we okorwo na murimu uyu mbia ciaku ni ici wacinina ri ni haku. Na no NHIF ndari na maundu ta mau no hatakire hega NHIF ndari njega tondu iga atiriri we bata ni urihe NHIF okorwo na bata urigiti ri thiini wa mwaka ucio urihite ri no agirwo ni kurigitwo no ko ni kubatara kuongerera mbeca ri ni marairaga mundu mbere magakwira atiriri nitukuhe urigiti no ongerera mbeca cia mwaka umwe kana cia mieri 6 nigetha ukorwo uigire ugiuka hindi iyo ingi ri ugakora ndawa ciaku ci tayari. No riu ino wiritwo okorwo ni cancer ni 30 kana 40 ciathira no uguo tuiga tondu agiko ni ratinio mbeca ri uria kwagiriire kuringana uria maugite ri wagirwo kurwo kirugamira tondu wagirwo kurwo kirugamira maundu ma mothe ningi ri no mya insurance uria rutaga wira ithuothe tukariha mbeca umwaka rwara mbeca ici cirutitwo ni andu aya othe tondu matina rwara ri ni cihuthagira kurigita mundu ucio no riu ndungiuga atiriri mundu ucio warwara ri tukumuhe ndawa thiku ici na no igwa yake ti arwaru na mbeca ciao no mararengwo no gacoka ugathirikari ndire hau ku make profit riu ndungiuga ati o tuli muheaga ndawa thiku 3 o tuli muheaga thiku 2 o tutire muheaga hapana au ni horu aya turathira mbere na kumurika maria mekerirwo urito muno makinye thiini wa njoke bongairwo na turi wa uno gathurikanini na thendi ukunengerwo ni noni ndagika itari kuraihu ni eguka na ni kwetukira star 317 hash star 317 hash kire gatagati ga 370 na ngiri emwe ugucagura box imwe hena box ithano hau ukuona oroteria ukuona yagiriire nawe then no wihotanire mbeca box ina bia na no wihotanire nginya ngiri 500 hinya star 317 hash kira gatagati ga ciringi 70 na ngiri emwe ugucagura box imwe tondu nguona box icio ni ithano o box ina kindu gukurigana ri ukurota no wihotanire nginya ngiri 500 nego tameriritie ndari agitiga kuhanda leo kurimenyithia kana gukumenyithania na Span Institute of Technology ni tondu aya no makuru makigarura muturire wa mwana waku na njira nene muno makiria andikithia mwana waku kuri Span Institute of Technology college ya Kiriu na iri mwena wa Murang'a haria town ya Keno mena kothi itiganite ta medical and health sciences mena ya hospitality and tourism mena electrical engineering catering and accommodation mena ciothe hair and beauty fashion and design kothi cia moko mena cio ta ya gucinirira ya thitima marina ya mechanic rodumwe na ya utumi wa nguo arutiani othe ni qualified ruguru igeranio cia NEC mena hostel cia na kena iritu uguo mwana waku ndarathinika na ni mathomithagia nginya part time kuringana na mionekere ya we kana muruguo kana mwariguo mathaa maria kuoneka nginya weekend na mena indo cia kirathi kia iguru muno o kiria wanyitire ndukwaga kothi ya gwika araniria nao no ambiririe thiini wa certificate kana weekend diploma me haria Keno town kuria ni Murang'a county mitataiga na rimwe kuma haria UJ restaurant na namba cia thimu ni 0708 73 8 and you know na nigetha wale athiaga na wale mawira marutagwo mutongoria wa bururi wa ukabere ari okuona ni mwega andu maranjetie kuga ndaroneka na mbere koretwo githie na mbere we zetagwo muhuhu utari mwega karatathi kana namba 3 ndakimuona ni arari na mucemanio wa thayu ni tondu riu ri andu a UN ni hindi maraririria ndeto cia thayu thiini wa bururi wa DRC
na riu Uhuru wa Muigai niwe urari chairman wa horo ucio so ni arahorirwo thimu ni munene wa UN na marakiaria tondu ni abataire gutwara report kuria UN General Assembly gwĩcia nĩ mweri ũroka rĩu no makakeana riboti ũrĩa kwagĩrĩire na ti wega kũwicĩra mũndũ maũndũ moru ti wega na nĩ tũtekũhihinyia tigane cio exactly andũ matigĩrĩraga no matenderagia iria maigua na no andũ tondũ twaheo wĩyathi mũno wa kwĩyaria especially rũrenda-inĩ rĩ andũ nĩ mathiaga nginya magakĩria njano na ona okorwo twĩna wĩyathi wĩragwo wĩyathi ũthiaga na responsibility tĩrĩta na gĩkũyũ wĩigĩrĩrĩki ndũngĩthiĩ kũheana ndeto ũtarĩ na wĩira na gũtiagĩrĩire na ndwagĩrĩirwo nĩ gũthũkĩria mũndũ rĩtwa kana kuga ndeto itarĩ na magũrũ mami witũ oigaga tũtige kũheana ndeto ta mũndũ ũratwarwo nĩ rũĩ tondũ ndũĩrakea ndeto nyingĩ cia mũtwarwo nĩ rũĩ nĩ wega mũndũ agĩe na wĩigĩrĩrĩki hena rũgano ndona onokorwo maybe ndũĩ kuna ndũngĩ mageragĩra maũndũ ta maya ndũrĩka namba 5 mũirĩtu ũyũ atigirwo nĩ mũrũme arĩ mũborithi na imagine marĩanga na ciana 4 rĩu nyina wa mwanake rĩ araugaga we ndoĩ mũirĩtu ũyũ na nĩwe arendaga gũthika mũrũwe amũrute kũrĩ mũka na cira ũcio nĩ wahũrwo mĩeri 2 na mũthuri ũyũ aretagwo Victor Corils ũguo warũgamirio igoti-inĩ nĩgetha Caroline Mumbua one marũa tondũ nake nyina Elizabeth ya Toro nyina nĩ ũrarĩ na thĩna araugaga atĩrĩrĩ we ndoĩ araugaga atĩrĩrĩ ti mũriũ rĩ nĩakorwo na airĩtu aingĩ asa rĩmwe nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ especially family iria cikoragwo na ngucanio angĩkorwo ndwaracĩtie rĩ kana ndwaracĩirio rĩ kana andũ aku matirĩ mathiĩ kũmenya kũrĩa umĩte rĩ nĩ hakoragwo na ngucanio tondũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ĩno no ndũgũ marĩ hatirĩ handũ mokire makĩrwo gĩkĩ nĩkĩo kĩara rehaga ibũri haha matirĩ mathiĩ kanitha makanyitithanio matirĩ mathiĩ kwa ndithi no igoti nĩ rĩroigire atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ ngwĩciria igoti nĩ rĩroigire atĩ mũngĩkania na mũndũ kahinda keho ucio mũndũ atuagwo nĩ mũthuri waku kana nĩ mũtumia waku automatically koguo ndeto cia kuga atĩrĩrĩ atĩ andũ aya mena ciana actually igoti rĩraugire okorwo nĩ mũhikanĩtie kana nĩ mũikaranagia rĩ mũthiĩ mwandĩkithie mũtuĩke registered na to mwaka mũthiĩ kanitha no mũthiĩ ona gwa cibũ na no mũthiĩ kwa ndithi na no mũthiĩ kwa attorney general mũthiĩ mwandĩkithie kĩhiko kĩanyu nĩgetha mũikarage mũkĩmenyaga ũũ nĩ mũthuri na mũtumia no mwagwĩka ũguo no ndũgũ mũrĩ wahota gwĩkora no nĩ wega andũ mathiaga kũmenya kwa mũtumia na kwa mũthuri na mũndũ kũhota kũracia no athiĩ akaracie nĩgetha hagĩe na ũtheri ona ti mũndũ kũhota mũracio mũtatĩra hagĩe na ũtheri nĩgetha na mũndũ ũyũ wake wakuga atĩ ndagũrĩtwo gũkũ rĩ nĩ mũgathi muge wĩira witũ nĩguo ũyũ no guo gũikaranio ũguo gũtiagĩrĩire Ndeire nĩ cĩrĩkĩra tũthikana namba 1 karario ũhoro wĩgiĩ beginning of the end na tũkerwo ũhoro wĩgiĩ Gachagũa's impeachment na tũgakĩrwo a big fallout gatagatĩ ka mũnene na mũnini wake na andũ aingĩ marakiuga nĩwe ndeto ĩno menyitĩrĩire na tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ 291 MPs arĩa marakorirwo magĩtemania kana magĩkĩra thaĩri ndeto ĩno ĩkũrĩa gĩthiĩ na mbere gĩkĩ gĩgũthi kĩake nĩ gĩthiru ũrĩa twetereire kuona rĩ nĩ kana ndakoretwo akĩaria tondũ nĩararia no ndararia kĩũngano-inĩ koguo thimũ ndahoretie rĩu nĩtũkamenya kana Gachagua nĩagetekera gũthiĩ mbaũ-inĩ kũrĩa mbunge tondũ nĩarerirwo nĩkaheo mathaa merĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1 kuma thaa 11 nginya thaa 2 cia ũtukũ uyo mweri 8 macira othe no ndikuona ta makamũthikĩrĩria tondũ arĩa andũ matuĩte itua ona gũthiĩ hau kũmarĩria ndigwĩciria nĩ makaigua no korwo nĩ niĩ we no njage gũthiĩ mbunge ngathiĩ njeterere gũtwarwo senate tondũ senate nĩo magacirithia mũndũ nĩ athiĩte senate rĩu rĩ have you cleared your hustler fund loan nĩ kĩũria kĩrorio kana tũthikana namba 1 harĩa rũgongo ti mũndũ gwĩtũgaga nĩroria ũrorio nĩ ũrĩhĩte hasra loan ũrĩa tũtikarĩhe nĩwe ĩtagwo atĩa Oparanya na rĩu thirikari yaugire tũrĩhe rĩu aciĩ tũraruta kũ no ũgwĩte tũtikarĩhe okay ũrorio kana nĩ ũrĩhĩte mbeca icio wakuĩte cia hasra fund
na toro thirikari na mubango wa kuhithukira M-Pesa yaku kana airtime tondu riu watho wa ndakombaga kau ka hasra watho wa hasra ugite atiriri wagirwo ni kuriha thutha wa wiki 2 koguo ri ungithi wiki ya gatatu ri kana wiki ya kana ri ni ukoretwo kiuna watho bisi ni mbeca cia citagwo revolving fund umuthi ugakomba rucio mundu ungi agakomba oguo so andu ni magirwo ni kuriha tondu watho wa wiragwo kuria wale no makongiriha no riu ndungiuga ati ici ni mbia cia muingi uria thire ni kuriha ndungiuga ati ici ni mbia cia muingi ati riu ni ndiririhaga no gukomba ndirikombaga koguo riu ni mukuhithukirwo ngone magirwo kuhithukira pesa mundu magirwo tondu tari na ungikomba etagwo mshwari kana etagwo ate ya mshwari ege freezer ungikomba freezer ri uikagirio mbia ugo mambite gutinia ciao no ekire agreement tofauti no no guo tondu neno ya hasra ri imanagagwo ni Safaricom koguo ugo mekaga na freezer ri gwiciria niguo mekwenda gwika andu aya no ri kuga ati ni meguka maria airtime yaku ri matagwo ni kuria airtime yaku no mbia ciaku no marute laini ingi yuma pesa ndo kana ritwa riaku no kana kibandi giaku okay kaba aitha ukombe na urihe kana utigane nayo aikondo kuona to gotha kuria tigana tuthi the standard no ndo ingine kurega marega ati kuremo marema ona ti kurega ni wetangura ti wetangura ni muparanyo wa meri yo paranya ona Raila ni amerire na fatikari paranya na Raila atire kaba kwaria kihoto ni moke matwire atiri niki monete tukomba gwita Raila akigira thirikari ni riu ni marabatara misara no mwaka mangĩmutia mbia ciao hĩndĩ ĩyo yake matirarĩ thirikari-inĩ na nona nĩ maretirwo kũranjia kũhiũha na ndumu standard rĩ ĩrarĩrwo ndeto icio twaria is correct yeah ndĩrĩa kiuga ũhoro wĩgiĩ arimũ kũhagũrwo kwa deputy president ndona thitango ĩmwe haha tondũ tarora grounds for impeachment na bĩthĩ tondũ ũrarĩ Sakaja and the mining devolution nitwarire horo uyu nawe nitwarite horo uyu nawe na tukiuga kwina haro nene muno thiini wa Nairobi tondu andu aria makoragwo mena ino ya nyama kimana tirumu na ngorogo ni maugite no mende maheo gite kia CEC na ni maimirwo na mokite through deputy president na horo ucio nduri woka wega na riu ni gutuikaga atiriri Nairobi ri ni andu aingi ndungiuga ati tondu andu a ODM nio maheirwo makanjura maria maingi ri ati ni ukuhe ma-CEC maria maingi wagirwo ku distribute cia CEC undu andu othe nginya Shumari tondu Shumari ndukoragwo wi mukenu na Sakaja tondu nao ni maimirwo andu othe makorwo maiganĩire tondu tauni ino ni itu ithuothe ti ya Gĩkũyũ me wika ti ya Mera cie wika ni andu othe no riu gutuika ati Gachagua ni arathi kwira Sakaja nduratwarithia tauni wega ndukuingata andu ndunyu uguo twaritie horo wa ndunyu ndukuingata andu stage tondu raingata andu aria maumite kirima-ini hena kihoto hau tondu ngiuga ati andu aya tu andu aria mendagia waru no mangirwo ati ni murathukia ndunyu andu aria marendia mbembe matirathukia ungimenya naki eni hau matigo ke impeach andu ingi muno aya ni no kadogo uhoro ucio no twarĩkie na uhoro ucio wa deputy president ni uhoro mũritũ mũno na ni ũkũbatara ũgĩ mũingĩ mũno na especially he ma MP ma kuma mwena wa Kĩrĩma-inĩ ni mekũbatara gũthiĩ na ũgĩ na kwĩmenyerera mũno tondu ni gũgũkorwo na ũgarũrũku mũnene mũno wa gĩsiasa na maũndũ ni megũcenjia angĩkorwo deputy president ni agũikio nja ndona tari muikia hena process ile kurumiriro aya atira bunge atia memenyerere muno na mathie kahora na mahuthire ũgĩ Ngai amateithie na mahe ũgĩ mũnene mũno tondu amwe ao ni makona ũgwati ndarĩ ni thiaga kĩrabu ni thiaga kĩrabu he andũ ndĩrathiĩ kuria thuri mai golf kana ona kiu ka golf nithiaga he handu ndirathire Kikuyu na ndiraigua ria andu mararia na andu ti akenu
Koguo memenyerere muno no matikae kũhutio mwĩrĩ no andũ makaria mwaka wa 2027 na nĩ kwagĩrĩire nĩndandĩkĩte article thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily mũthenya wa ira na ndĩraiga atĩrĩrĩ kamũira maikĩtie Gachagua nja-rĩ mwambe mũtũnengere IEBC tondũ nĩ kũrĩ ma MP makerwo nĩ andũ nĩtwenda kũmũcokia mũciĩ tũcagũre mũndũ ũngĩ andũ mangĩkiuga nĩ mekuoya signature na rĩu no menya IEBC tarĩ kuo gũtirĩ atĩ ũga nĩ thiaga kĩrabu nĩ njũĩ we wakaria kwĩragwo atĩrĩrĩ wagatubia na kunde nĩguo wewe nĩ njũĩ sawa thank you mũthenya athuri mũthenya mwega ũndũ ũmwe wakwĩrĩ ndatwarĩtwo na hau ndigũkwĩra no nĩ mũndũ woka na hau Gĩkũyũ wauga Kĩcume nene thank you nĩ tondũ wa mahinda tũtikũhota gũthiĩ na mbere hau nĩho tũgũkinyia mũthia na nĩgetha na Kenoni ehahoerere mwaro atwambe atũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra rĩa kayũ ka rũrĩrĩ na nĩ agũkũhe mbeca kũhĩtũkĩra